rekei tũinĩrwo nĩ Women's Guild rĩu. Atumia othe a Women's Guild, ũkai tũgoce Ngai. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, oigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga, aya matiũĩka kana buku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maihũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maihũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũũru mananjutura, na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩhanĩka kana matahwo, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao ũtũmaga marũgame, mĩendi moyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo, mĩendi moyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma kũrĩ Isaia 43 kuuma mũhari wa 8 thĩinĩ wao, ũngĩhota humbũra ũhoro na atuonie ũhoro wa maũndũ ma tene, ta nĩ marehe aira ao, nĩgetha muonanie atĩ ũhoro wao nĩ wa ma o ma, ona kana marekwo maigue ũhoro moige atĩrĩ, ũcio nĩ wa ma. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thure, nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie, na mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ we. Mbere yakwa-rĩ, gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Niĩ no niĩ o niĩ-rĩ,
nĩ niĩ Jehova, na thengia o niĩ gũtirĩ mũhonokania ũngĩ. Ũrĩa njĩkĩte rĩ, nĩ kumbũra, nyumbũranĩire ũhoro na ngahonokania, ona ngonania ũrĩa maũndũ matariĩ, rĩrĩa gũtarĩ Ngai ũngĩ thĩinĩ wanyu. Tondũ ũcio nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga, ona nĩ niĩ Mũrungu. Ya mũico atĩrĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa kwambĩrĩirie kũgĩa mũthenya rĩ, niĩ nĩ niĩ we. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa. Kũruta nĩ ngaruta wĩra ĩ, no ũgakĩgiria ũrutĩke. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Sara Wakuria. Jesũ nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Atũmwo 1 kwanjĩrĩria mũraini wa 6 nginya wa 11. Atũmwo 1 kwanjia 6 nginya 11. Kei tũthome. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, makorwo monganĩte hamwe, makĩmũria atĩrĩ, Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgũcokeria Aisiraeli ũthamaki wao? Nake akĩmeera, ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ, ona kana mahinda marĩa ithe witũ atuĩte na wathani wake mwene. No nĩ mũrĩheo hinya, Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke aira akwa o Jerusalem na Judea guothe na Samaria, ona kinya ituri ciothe cia thĩ. Nake arĩkia kuga maũndũ macio, o mamũcũthĩrĩirie rĩ, akĩambatio igũrũ, na itu rĩkĩmũiyũkia matige kũmuona rĩngĩ. Na rĩrĩa maikaire marorete mũno igũrũ agĩthiĩ rĩ, arũme erĩ makĩrũgama harĩo mehumbĩte nguo njerũ, makĩmoria atĩrĩ, inyuĩ andũ a Galili, nĩkĩ gĩtũmĩte mũrũgame mũcũthĩrĩirie igũrũ? Jesũ oro ũcio watwarwo igũrũ oime harĩ inyuĩ nĩagacoka rĩngĩ, na ũguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa nĩ ũndũ nĩwe watwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũtwarĩrie na ũtũririkanie ũhoro wa kiugo gĩaku kĩu twaina ũhoro wakĩo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga muoyo na gĩtũũraga kĩna hinya. Tũrathime mahinda maya na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Imeisha. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani arogocwo. Ngeithiai ũguo. Aingĩ anyu tũtigĩrĩgaine na inyuĩ nĩ tondũ wa lockdown, na rĩu makanitha nĩ mahingũrirwo, na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ wega kũringana na riboti ĩrĩa ngoretwo ngĩamũkĩra ya kanitha witũ wa Baraka, atĩ nĩ mũkoretwo mũthiĩte wega kuma twacokereria, and the Lord has been faithful to all of us and we thank God. Ndĩ mwega nĩ honokete. Jesũ akoretwo amenyereire na akahe kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩ tũkũmũgatha na tũkamũkumia nĩ tondũ nowe mwega. Praise the Lord. Tondũ ndĩika haha na gaka nĩ karathĩnia hanini, mũnjĩtĩkĩrie tondũ gũtirĩ mũndũ tũkuhanĩrĩirie nake. Praise the Lord. Rĩu nĩ atĩ kiumia gĩkĩ twanjĩrĩria nĩkĩo tũroiga nĩkĩo kĩa Guild Week, na nĩ tũlaunchaga kiumia kĩu mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩgetha theme ya
Women's Guild ithie na mbere gutheremio na atumia mathie makiaragia ngumo njega ya Jesu Kristo. Na nĩ ũndũ wa ũguo mwaka ũyũ wa 2021 thimu ĩrĩa macarĩirio nĩ National Youth Guild yumĩte thĩinĩ wa Isaiah 43 and verse number 10 ĩroiga atĩrĩrĩ: You are my witnesses, declares the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am He. Before me no God was formed, nor shall there be any after me. Praise the Lord. Na Gĩkũyũ no wega tũkĩigua ũrĩa aroiga: Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga, ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte, nĩgetha mumenye na mũnjĩtĩkie na mumenye atĩ nĩ niĩ we. Mbere yakwa-rĩ gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Praise the Lord. Nyinyi ni mashahidi wangu. Praise the Lord. You are my witnesses. Na tunashukuru Mungu kwa hiyo Guild Week, na vile Mungu amenena nasi na kutuambia maneno mazuri sana kutoka kitabu cha Isaia, ambayo nitaongea juu yake, na Mungu ninajua atatubariki. Praise the Lord. Leo tukirora ibuku rĩa Isaia, ni wega tumenye Isaia igayanĩtio maita matatũ. There is first Isaiah, which is running from Isaiah chapter 1 to Isaiah 39. Neo yaragia ũhoro wa Isaia na Ngai akĩmarĩria ũhoro wa mehia mao, ũhoro wa ũrĩa matiganĩirie Ngai, na Ngai nĩametaga macokererwo nĩwe, macokere kwĩ Ngai. Na ũngĩthoma Isaia ĩyo ya chapter 1 to 39 nĩ ũkuona icunjĩ imwe njega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Isaia 1:18. Nĩ mũmĩũĩ inyuothe, yugaga ũkai tũcire, ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte ta mũri wa gakarakũ, nĩ ngũmerũhia mahane ta ira, ya white as snow. Praise the Lord. Ũguo Isaia ĩyo chapters icio 39 cikoragwo cikĩarĩria andũ a Isiraeli, na Ngai akĩmeta nĩgetha mamũcokere, tondũ nĩ mathiĩte na makora na magathiĩ kũhoya ngai ici ingĩ. Then from Isaiah chapter 40 to Isaiah 55, it is what we call second Isaiah. Na ĩyo nayo ĩkoragwo ĩkĩarĩria Aisiraeli rĩrĩa matahĩtwo me kũrĩa Babylon, na matahĩtwo nĩ andũ megwĩtwo the Babylonians. Ũguo ĩramarĩria me kũu nĩgetha rĩu ĩmekĩre hinya, tondũ Ngai no acaragia, ona twaingĩra mathĩna-inĩ na twagwa mehia-inĩ, Ngai ndarĩ atigana na ithuĩ. Ũguo na Isiraeli rĩrĩa mahirie na magĩtahwo na magĩtwarwo Babylon, Ngai no aikarire akĩmacaragia. Na thĩinĩ wa Isaia ĩyo ya 40 nginya 55 nĩ ũkuona ĩkĩaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mesia ũrĩa ũgoka nĩgetha amakũre. Na Mesia ũrĩa ũrario thĩinĩ wa gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ is a person by the name Cyrus, the Persian king, ũrĩa wokire nĩgetha akĩruta ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ wa Babylonians
na akimacokia thĩinĩ wa bũrũri wao ũrĩa merĩirwo kĩũmbe. Na ũngĩthoma rĩu 55 to 66 is that Isaiah. The permanent deliverance of the whole world, the nations of the world, through the Messiah, ũrĩa twĩtaga Jesu Kristo. Rĩu ĩyo nĩ ĩra expand ĩka-include rĩu andũ othe, ithuothe, na future deliverance. Tiga ĩrĩa rĩu Isaia araria nayo ya kũrĩa Babylon, rĩu ningĩ nĩ aracoka agakiuga nĩ gũgoka ũrĩa we Jesu Kristo atũkũre ithuothe. Praise the Lord. All said and done, Isaiah chapter 43, rĩu nĩ tũkuona akĩarĩria Aisiraeli. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ndararĩria the northern kingdom, tondũ hingo northern kingdom nĩ yatahĩtwo nĩ gathamio. No rĩu araria ũhoro wa the southern kingdom, which was Judah, and the capital city was Jerusalem. Praise the Lord. Amen. And therefore he's calling them and putting them now, to remember Ngai ũcio ona me kũu thĩinĩ wa Babylon matikorwo nĩ hinya, tondũ Ngai ena mũbango mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Praise the Lord. Amen. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 43 nĩ ũkuona wega yanjĩtie thĩinĩ wa Isaia 40, tondũ ciugo iria irahũthĩrwo no ta iria cirario thĩinĩ wa 40, Isaia 40. Tondũ nĩ ũkuona Ngai akĩaria nao na akamekĩra hinya. Na ciugo imwe araria ũhoro wacio thĩinĩ wa Isaia 43 nĩ atĩ fear not. Praise the Lord. Mũtigetigĩre, for I am with you. Ũngĩrora wega nĩ ũkuona araria nao akĩmongerera hinya, andũ morĩtwo nĩ hinya. Gĩcunjĩ gĩa 43 ũkaigua ona mũngĩkagerera mũiyũro-inĩ wa maĩ mũtikarindũranio, ona mũngĩkagerera gatagatĩ-inĩ ka mwaki mũtikahĩa. Praise the Lord. Na ĩno nĩ kũmaririkania history yao ĩrĩa moimĩte. The Israelites, they had come a long journey. Nigetha makinye hau, niu no nginya Ngai amaririkanie nĩ Ngai ũrĩa ũtũrĩte arĩ nao. Na 43 yanjĩtie wega mũno, ĩkoiga, but now thus says the Lord, he who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by my name. You are mine. Praise the Lord. Inyuĩ mũrĩ akwa, na nĩ ndĩmoĩ, na nĩ ndĩmũkũrĩte, na mũtigetigĩre, ndĩ hamwe na inyuĩ, tondũ niĩ njĩtagwo Ngai. Praise the Lord. Rĩu ona rĩrĩa mũngĩgerera thĩinĩ wa mũiyũro wa maĩ, nĩ ngũkorwo ndĩrĩ na inyuĩ, na mũtingĩrindũranio. Ona mũngĩgerera thĩinĩ wa mwaki, rĩu aramaririkania history ya Ngai we ũrĩa akoretwo arĩ hamwe nao. Na no wega kũmenya Ngai nĩ amahĩtũkĩirie iria-inĩ, na gũtirĩ mũndũ onao ona ũmwe wao watuĩkire wa kũrindĩrwo thĩinĩ wa maĩ mau. Makĩhĩtũka, Ngai agĩthondeka njĩra gatagatĩ ka maĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũraria hamwe nao. Na rĩu mekũrĩa Babylon, no mekwĩonera Ngai ũcio, tondũ Ngai araria na ũrĩa andũ ake muonete. That is why they are becoming witnesses. Praise the Lord. Tondũ witness is somebody who is testifying from what he knows. Witnesses or testifies from the point of view of what he has seen and has heard, and that's the testimony. Praise the Lord. Andũ aya rĩu mararia na Ngai na makerwo matuĩke aira a Ngai, nĩgetha mamenyithie andũ Ngai ũcio nĩwe ũ. Praise the name of the Lord. Na
verse number 3, yeah, 43, eroiga, for I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I am the Lord your God. This is a statement of faith. Kaneno yari ohoro wa witikio wa andu a Israel tondu nimetikitie Ngai uri omwe. I am the Lord your God. Yetagwo Shema. Niyo yari statement omundu wa Israel wothe okira oigaga, the Lord is God and there is no other God apart from the Lord. Praise the Lord. Na niwe wetagwo Yahweh. Yahweh ni kuga atiriri, Ngai na gutiri ungi ohana take, na niwe wombire, na gutiri ungi wari kuo mbere yake na gutikagia. Praise the Lord. Eternal God, Yahweh. Niwe ucio maranda mari ohoro wake tondu ni moe Ngai ni Ngai. Praise the Lord. Amen. The Lord is God. And there is no other. Gutiri ungi. No ni mathiite ogwo makariganirwo na makaigira thiini wa maundu na magatahwo na riu ni marendwo macokerere Ngai, ni metha mamenyithie andu Ngai ucio ni Ngai. Ni mamuonete, ni mamuiguite, na riu matire na kiriga ona kimwe tondu history has proved that God is God. Praise the Lord. Riu haria twathoma 43 and before verse 8, verse 7. Verse 7 is also very important verse. And this is because it speaks of the reason why you were created by God. Praise the Lord. Amen. Verse 7, you have it? Everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I have formed and made. Thĩinĩ wa catechism kana ibuku rĩa catechism rĩrĩa rĩa Westminster, the essence of God creating man was man to glorify God. Praise the Lord. Amen. You are created to glorify God. You are created to testify about God's goodness. Wopirwo nigetha ugathagiririe Mwathani, nigetha umbũrage Mwathani, nigetha ũgocithagie Ngai, to glorify God in all what you do. And therefore, Isaiah 43 is calling the Israelites to testify about this God because they know Him. They have walked with Him. They have seen Him. And they have tested that the Lord is good. Praise the Lord. Amen. Even if they are passing through challenges, nimagereire kundu kuritu tondu bururi-ini wa ugeni gutiari guthaka muno na gutiari ona nimakiraga uguo makoiga tutingihota kuina rwimbo rwa Ngai witu bururi wa ugeni, makachuria inanda ciao na makoiga tutingihota kuina rwimbo rwa Ngai witu bururi wa ugeni. Praise the Lord. Riu Ngai agetana na niho turathi riu nigetha tuingire uhoro-ini hariaho agetana na koiga, bring out the people who are blind yet have eyes, who are deaf yet have ears. All nations gather together and the people assemble. Aria mena maitho na mationaga. Muraigua? Mena maitho na mationaga. Mena matu na matiguaga. Nĩ tondũ Aisiraeli nĩ maregete
marĩ na maitho na makarega kuona Ngai. Spiritual blindness. You know, spiritual deafness. Na matiraigua. Rĩu nĩo maretwo moke nĩgetha rĩu magĩe na maitho mone Ngai. Magĩe na matũ maigue Ngai. Matige rĩu gũcoka gũtuĩka atumumu a njĩra cia kĩroho. Itaigua cia njĩra cia kĩroho. Rĩu mataũkwo wega mamenye Ngai nĩ Ngai. Praise the Lord. Amen. And all the nations, gũtirĩ mũndũ ũratigwo na thutha. Tondũ verse 7 ĩroiga atĩrĩ, nĩ niĩ ndacreatire o mũndũ o wothe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota kũmba tiga o niĩ. Na andũ a Isiraeli nĩ makiuzagwo tondũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, ona arĩa makaga ngai cia mĩhianano. Ngĩthoma chapter 40, 41, 42 ĩraria ũhoro wa ngai icio cia mĩhianano. Atĩ mũndũ oyaga ngai akamĩicũhia, akamĩthondeka kuma mũtĩ-inĩ o ũrĩa Ngai akũririe, tondũ nĩ Ngai mũmbiwe. Agacoka agathondeka mũtĩ ũcio ũgatuĩka nĩguo arugaga naguo ngũ cia kũruga, akaruga keki akarĩa. O mũtĩ ũcio rĩu ningĩ akoya na Ngai nĩwe ũheanaga nginya irio cia kũrĩa. Mũndũ ũyũ agatuĩka nĩ mũkĩĩgu mũno, tondũ mũndũ ũrahoya ngai cia mĩhianano nĩ mũndũ kũmbabu, nĩ mũndũ mũkĩĩgu mũno. Na rĩu haha nĩho spiritual blindness. Mũndũ taramenya Ngai na nĩoĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ, nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe mũtũhei kĩrĩa gĩothe tũrĩ nakĩo, na mũndũ agacoka agathiĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Praise the Lord. Ngai agakĩmeta agakĩmera rĩu rĩ ũkae. Haha nĩ tarĩa mũndũ gwĩtwo Elijah macemanirie na Ngai na prophets na andũ arĩa mahoyaga ngai cia Baali, makiuga nĩ wega tũmenye ũmũthĩ Ngai nũ. Who is God to be worshipped? Na nĩ tũĩ ngai cia Baali cititũraga muoyo, citirĩ na hinya, citirĩ na ũhoti. No Ngai wa Elijah agĩcokia na mwaki. Na noho rĩu haha tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, all the nations, iruka ciothe macemanie na meoranie atĩrĩrĩ, who among them can declare this and show us the former things? Nũngĩhota kũheana ũhoro wa Ngai wĩkĩte, ũrutĩte na akaringa ciama, tondũ twĩna history ya Ngai ũrĩa tũĩ, wanaringa ciama, waneka maũndũ manene. Nũngĩhota kwaria ũhoro wa Ngai ũcio? Andũ a Israeli magakĩrwo atĩrĩrĩ, verse 10, you are my witnesses. You can speak about God. You have seen what God has done. You are my witnesses. Mumeona. You are my witnesses, declares the Lord. And my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am he. And before me no God was formed, nor shall there be any after me. I am the Lord. Jehovah ndoire. Kiugo kĩu kĩanahũthĩrwo atĩ Ngai akĩaria na Musa amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Jehovah ndoire. Thiĩ ũmeere, I am has sent you. Jehovah ndoire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na ndaũmbĩtwo. Na mbere ĩyo gũtiarĩ na gũtikagĩa. Na no wega tũmenye theology itũ andũ a Ngai. Tondũ ona rĩmwe nyĩmbo imwe tũraina, they are not theological. Tondũ nĩ wega tũmenye Ngai na tũmenye gũtirĩ Ngai ũngĩ. Hakuna Mungu ila yeye. There is no other God. Beside him, no God. Praise the Lord. Amen.
ngai icio citugaga icio gutire na itire na hinya tondu ngai noe ngai na gutire ungi. Praise the Lord. I am who I am. Aisiraeli makiarĩrio nĩ ngai marakĩrwo rĩu magĩthiĩ marie na magĩe na hinya tondũ ngai ũcio nĩ ngai na atũrĩte hamwe nao. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 43, it's also very encouraging to us. Harĩa mbere kugĩte atĩrĩrĩ, ona mũngĩgerera kũndũ kũritũ na mahinda-inĩ maya tũrĩ namo nĩ tũgereire kũndũ. Gũtirĩ mũndũ haha ũngiuga ndagereire kũndũ. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ namo nĩ tũgereire kũndũ, no nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ wa ma na nĩ wa kĩhoto tondũ kiugo gĩake nĩ kĩa ma. Ona mũngĩkagerera kũndũ kũritũ mũtikahobanĩrio. Praise the Lord. Ona mũngĩkagerera mũiyũro-inĩ wa maĩ mũtikarindũranio. Ona mũngĩkagerera mwaki-inĩ nĩ wega kwĩhe hinya atĩ Ngai ũyũ tũtungataga nĩwe ũcio tũrerwo tũthiĩ twarie ũhoro wake. Atumia, mwaka ũyũ atumia mũraringĩrĩrio rĩu mwarie ũhoro wa Ngai tondũ ona inyuĩ no mũgereire kũndũ kũritũ mũno, mathĩna ma families magakorwo me maritũ mũno, no Ngai agatwarĩria agatwĩra atĩrĩrĩ arĩ hamwe na inyuĩ. Praise the Lord. Hamwe na inyuĩ. Rĩu ona ni no nduĩke mũira. Praise the Lord. Ona ni no njĩke atĩa? No nduĩke mũira. Kiugo gĩkĩ to atumia aiki tondũ ona ithuĩ no tũgereire kũndũ. Nĩ tuonete Mwathani akĩringa ciama nene ta iria ringire Aisiraeli makiuma Misiri. Nĩ tuonete ciama nene. Praise the Lord. I can testify about the goodness of my Lord. Ati Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ ona twagerera kũndũ kũritũ. Amwe anyu hihi matiũĩ ndarĩ hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ wa COVID. Na mũrimũ wa COVID is no joke. Ti mũrimũ mwega. Na mũthenya ũmwe ndĩna ruo ndĩ thibitarĩ ngĩheo oxygen. Rĩu Ngai akĩringa kĩama kĩnene mũno na ruo nĩ rwaregete gũthira. But one night at midnight kĩama Ngai akĩringa kĩnene mũno. Thaa thita cia ũtukũ ruo rũgĩthira hau na hau. Rĩu ciama icio cia Ngai no tũhote gũtestify tuge Ngai nĩ Ngai, nĩ ahonanagia na nĩ ekaga maũndũ manene. Nĩ niĩ ũyũ rĩu ndĩraria haha. Rĩu mwahota gwĩciria nĩwe kana tiwe? Nĩ niĩ ũcio ũraria haha tondũ nĩ Ngai na nĩ aringaga ciama nene. Na no tũiguĩte andũ angĩ maringĩirwo ciama nĩ Ngai na no marũgame gatagatĩ-inĩ waitũ na moige Ngai nĩ Ngai. Na ũngĩthoma verse 16 nĩ ũkũigua Ngai akĩaria nao akĩmera atĩrĩrĩ, thus says the Lord, who makes a way in the sea, a path in the mighty waters. Ithe ũcio ti ũhoro wa kũgerera njũĩ-inĩ, iria-inĩ, Ngai agĩthondeka njĩra. Who brings forth chariot and horses, chariot and horse, army and warrior. They lie down, they cannot rise. They are extinguished, quenched like a wick. Makahorio takanyitĩra. Karotambi gakahorio. Ame gũkĩte na ndihũ nene ciana ngora. No niĩ ngeka atĩa? Ngatoria ndihũ icio cia maĩ na mbũtũ ya Firaũni ĩkamerio nĩ maĩ mau. Ũcio nĩ Ngai agoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na no wega Aisiraeli nĩ mamakĩte mũno rĩu hingo ĩyo magĩthiĩte ũguo, ona nĩ manjĩtie kuuga rĩu reke nĩtũcoke tondũ nĩ mamakaga macũthĩrĩria mbũtũ ĩrĩa yũkĩte na ĩrĩa yamoimĩte thutha, moimĩra mũrĩmo ũrĩa makĩanjia kũgoca Ngai. Miriamu akĩoya kĩhembe akĩgoca Ngai. Praise the Lord. Tondũ no ũkumĩra thĩinĩ wa kĩrĩti kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo na no ũkuoya kĩhembe ta Miriamu ũgoce Ngai.
Uine rwimbo rweru ni tondu amefanya maajabu. Siwezi kueleza. Ametenda mambo ya ajabu. Who brings forth the chariot and horse, army and warrior, they lie down, they cannot rise. They are extinguished, quenched like a wick. Remember not the former things. Riu rero atiriri. Riu ndukae kutidoki ririkana history. Wewe na history ona we haria ukinyetio ni Ngai. History yo rero atiriri. He is now going to do a new thing altogether. Praise the Lord. Niye gwika undu mweru thiini wa muturire riu ona hau hitukite na ngarikia ndirerwo mambo bado atatenda mambo mengine mapya katika maisha yetu. Tukiwa mashuhuda wa Bwana atatutendea mambo mapya. Tutaimba wokovu wa Bwana, tutaimba sifa zake katika maisha yetu. Bwana atatenda mambo mapya. Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? Nidireka undu mweru. Kai mutaraigua nidireka undu mweru. Ni muraigua. Hena undu uraigua Ngai ni egwika mweru thiini wa miturire itu. Aisiraeli marerwo matikorwo ni hinya tondu Ngai ni areka undu mweru. Na nikio turerwo tutuike witnesses a Ngai thiini wa wira wake. Mwathani arogocwo. Acts chapter number 2. Arutwo Mwathani thiini wa chapter 1. Ni tondu ithuothe ni tutuikite aira ake na nikio turatuika witnesses, the disciples of Jesus Christ, because we have known him and we are going to testify to the whole world. Matthew chapter 28. Jesu akira arutwo ake thiini thi yothe riu mukahunjie. Aria metikia mukamabatithia mukimaigagirira moko mukimatuaga arutwo akwa. Praise the Lord. We are becoming witnesses of Jesus Christ because we have known him. We have walked with him. We have seen him doing great and mighty things in our midst. God has given us that charge to go and become witnesses. Atumia girodi, athuri na airetu na anake aria muri goko to atumia girodi turaria horo wao turerwo ni tutuike mashahidi. We become witnesses of Jesus Christ wherever we be. Maundu-ini maria tugukorwo turi namo na Jesu Kristo akiariria arutwo ake atanambata iguru akimera mutikae kuma Jerusalem mutambite kuiyurio na roho wakwa. Praise the Lord. The Pentecost experience iria twaririe horo wayo Sunday. Mutikae kuma Jerusalem mutaiyuritio roho wakwa nigetha muthie mukahunjie mwanjiririe ku Jerusalem, Judea, Samaria and the whole world to know Jesus Christ as Lord and Savior. Praise the Lord. Tumagarie kumwona njega ya Jesu Kristo ni tondu nitumuonete akiringa ciama nene na kumania na hau arutwo Mwathani maihurio na roho tondu roho wa Mwathani wokire ukiihuria andu othe airuka ciothe na ndwacagurire nginya atumia aria mari ho makiihurio na roho makianjia guthioma thiomi njeru. Praise the Lord. Miturire yao igicenjia maundu makianjia kugaruruka tondu twatuika mashahidi a Mwathani ona ithuĩ tutuikaga testimony ithuĩ ene ona tutari turaria kiugo ona kimwe kuma kanua-ini gaitu already ni turi aira a Mwathani Jesu Kristo. Mundu arana gitambaya kiu ria kihana ona utari uramwariria ni amenya mundu wa Ngai haha. Praise the Lord. Kwa sababu umekuwa mshahidi na nikio wikiritwo ruri tondu mshahidi ni mundu mware ruri ruoro rwa Jesu Kristo. He has been inscribed, you know, a seal itangithakirika mundu mwandike na seal kana akahurwo muhuri ndangitharika tondu ucio ni muira wa Jesu Kristo. Muira ri
ithe to nginya ugikire muhuri ungikineana taito itari na muhuri ri iyo ni iraria riu no nginya wikirwo muhuri na niwe Jesu Kristo. Ona gitambaya giki wikirite mutumia wa guilt riu no nginya ukorwo wikiritwo muhuri wa Jesu Kristo thiini wa ngoro yaku nigetha uhote kwaria kiugo kia Ngai, nigetha uhote kumeana ndumiriri ino ya Jesu Kristo. Na nitukuona Ngai agika maundu manene thiini wa atumwo makaringa ciama ikonekana a Petro na Johana ona magithie kuhoya riu ni mahetwo hinya ona wathani iguru ria daimono ciothe na maundu mothe mangiukirira kiugo kia Ngai makaria kiugo kia Ngai andu makamukira honio andu makamukira ona kwehererio daimono ni tondu Ngai roho wake ari iguru ritu ithui andu a Ngai aria tuthuritwo muthenya wa umuthi. We are the witnesses. Acts chapter 9 verse 16. No wone mutumia umwe na no wega tondu riu tukikire kiumia gia atumia. Mutumia umwe wetagwo Tabitha na niwe wari Dorcas. Na ni atestifyaga uhoro wa Ngai na njira nene. Na riria akuire andu itura riu yetagwo Jopa magithie magikora Petro makimwira riu mutumia ucio ni akuite. Mutumia mwega, mutumia wekaga maundu mega, mutumia wa testifyaga about Jesus Christ. He ni aigana mangiuka umuthi uyu moige mutumia ucio ni arekaga na arari mwega na riu tutiui uria turikaga. Ni aigana gatagati-ini gaitu mangihana Dorcas mangihana Tabitha, ni aigana mangiririrwo ni undu wa mawiko maria mekaga. Atumia angirori ni mekaga mawiko mega. Mamwe mamo ni ati ni mateithagia ciana cia ndigwa. Ngiro dinirafirwo impact yayo thiini wa makanitha maitu ni maroraga ciana cia ndigwa, ni mateithagia thini, ni mateithagia aria arwaru na mawiko mau mothe ni mekagwo ni guilt. Niguo kana tiguo? We thank God for the guilt becoming witnesses of Jesus Christ, spreading the good news through charity work, gutwara ndumiriri ya Ngai. Na no nyende tukihane ta Tabitha na Dorcas. Acts chapter 12 and verse 12. Nitukuona mutumia ungi hau mwega muno uragwetwo the Mary, the mother of Jesus. Is it? Ithe ndirari uhoro wake thiini wa chapter 12 verse 12. Are you together with me? Na mtwa mwathani ni maracemania nyumba-ini yake. Women have a place for prayer. Ni mahoyaga na mahoya Ngai akaigua. Ngai ageka undu munene gatagati-ini gaitu. Praise the Lord. Arutwo mwathani riria macemanĩtie thiini wa nyumba ya ndungata igwitwo Mary makihoya Ngai nigetha Petro ohorwo tondu Petro athiaga kũragwo. Na niho tuĩ atiriri Petro akiumio ni mũraika utuko na agĩũka agĩkora andu makihoya thiini wa nyumba ya mwari wa ithe witu. Let us open our houses as houses of prayer. Nyumba citu tondu turi mashahidi ma mwathani ituike cia kuhoyagirwo Ngai, cia gwitanagira Ngai tondu Ngai ni aiguaga ona riria tukuhoera kuu gwitu micii-ini. Praise the Lord. Amen. Nitukuona kairitu gegwitwo Roda. Ukihoyo kairitu ketagwo Roda. Kairitu kau ketagwo kari kairitu karia tungiuga kairitu ka wira. Ni mwandika kairitu ya wira. Kairitu kau kahoyaga kari na witikio na nigetikagia Ngai ni egwika ati ni egwika. Ni no nyenda tutuike kairitu ta kau ona okorwo no kairitu ta karia hiyo nginyarara
tondu kuri andu manginyararika kuri Ngai ni matihikaga. Praise the Lord. Wahota kuhuthio muno tondu ringi ngirudi no ikorwo ya wazito muno, na ni muiguaga nginya andu makiuga nginya matatu-ini ikara wega, you know, riu wihuritie giti kingiikarira mundu wa ngirudi kiragwo ucio wa ngirudi, tondu we mutumia wa ngirudi nionekaga ni mutumia wikinyiire, mutumia ngara, ona thi handu ndakoragwo na heho. Riu ka square nituo mwirago mutumia uyu kairitu gaka nikangianyararirwo muno, gaka getagwo Roda, na gagiuka gakiruta wira akiuga Petro haja na tia wingi muno magetikirie no turerwo atiriri, she kept on insisting it is so. I don't know no, stand with your faith. Ona andu marega gugwitikia tondu we no wi Ngai ni araria na aramera Petro haha makamwira we no anga wi muguruki, where you are out of your mind. Gagathi na mbere Petro haha tondu witikio-ini ndangirutwo uria etikitie. Petro haha ki eka thutha-ini ile matiracoka gugitikia na kairitu gaka nima nigekumenya uria gekugaga. May we become like Rhoda, ati no to insist na tuge uria turoiga niguo tondu ni tuwi Mwathani no eke na no ahingie thiini wa miturire itu. Praise the Lord. Mwathani arotuhe ugurio wa guthie tukiaragia ndumiriri yake, na atumia no marathi makiricognize-agwo muno, na Ngai no aramahe favor nene muno thiini nginya wa bururi, thiini wa maundu. Ona riu Tanzania ithe tutikira mutumia president, ni murete ya atumia ati riu no mugweteke thiini wa East Africa ati ona no mutongorie bururi uyu. Ona ndirahoya Ngai 2022 kai Ngai atakiheana suluhu guku, kai atakiheana suluhu. Tuna independence, tuna uhuru, Ngai atuhe suluhu guku. Amwe matiranyita. President wa Tanzania etagwo atia? Samia Suluhu. Riu turahoya tuhewo suluhu guku. Kuri na atumia mangihota kurugamirira kihoto thiini. Na by the way, you can see the difference. You can see the difference. Suluhu and the one who was there before. Who was he? Pombe. Magufuli. May his soul rest in peace. Ni arutire wira wake. No ni turona changes ile irehetwo na mutumia witagwo Suluhu. Niona ndirenda muthenya umwe turicemania na Suluhu, tondu ndirona akiruta wira wega, agiciria wega, agiteithia bururi ucio wega muno, na atumia manatumirwo ni Ngai muno kurehe deliverance kuri mabururi. No tugie na atumia mekuruta wira, ukonekana wira ucio ni wira. Ona kanitha-ini tukona atumia fiu ni merutire na makonania wira uyu ni ira a Mwathani Jesu Kristo. We are waiting to see more Suluhus in our society. Aria meguteithia andu na mekwarahura maundu maria maingi makomete. Yes, Magufuli had done quite a lot, but there are some things which were not right. But you can see the difference. You can see the difference. Praise the Lord. And now we are calling upon women. 2022. Tondũ kũringana na katiba ĩrĩa ĩkuo nĩ atĩ ndiũĩ kana nĩ gũgĩcenjio ĩno ya BBI, tondũ rĩu ndĩrona ta ĩrũgamĩtio
ndikiũĩ ũrĩa igoti rĩkuga, no ona katiba ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ ihete atumia hinya mũingĩ mũno, tondũ ĩroiga 2/3 gender rule. We have been given slots and we must occupy as women. Kũrĩa gwitũ maĩ marĩa tũnyuaga nĩ ma atumia, maneirwo arũme makĩremwo. Rĩu metagwo Women Self Help Group. Atumia marutaga wĩra nginya ũkona wĩra ũcio nĩ weka atĩa. Arũme nĩ marĩte mũno, wama nĩ project makarĩa. Atumia ti mũno. No wega ona arũme mahonoke rĩu matuĩke aira a Jesu Kristo. That will make the difference. And that is why in the church, because the majority are women, nĩ tuonete Ngai akĩrathima atumia na njĩra nene mũno. Ona arora gĩthomo-inĩ, ministries-inĩ, bũrũri-inĩ, mwana wa kahĩĩ rĩu thutha mũno, tondũ nĩ aregire kanitha, nĩ aregire gũtuĩka mũira. No mũtumia nĩ eyumĩririe mũno na akĩgoca Ngai mũno, na nĩkĩo tũrona atumia nĩo mara-occupy positions of power, tondũ Ngai nĩ ahingũraga mĩrango rĩrĩa twamũtungata. Praise the Lord. May God help us. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Romans chapter 16, Paulo nĩ ũmwe wa andũ arĩa matambũrĩte atumia mũno. Romans nĩyo kũrĩkia nayo chapter 16, tondũ aira acio nĩ aingĩ mũno magwetetwo nĩ Paulo. Nĩgetha we mũtumia ndũgecirie atĩ no ũrege kũruta wĩra wa Mwathani, no ũhote gũkinya kĩwango kĩa nginya ũkaricognizewo nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte na wĩra ũkonekana. Paulo aroiga atumia mamũteithirie mũno thĩinĩ wa Romans chapter 16 ngĩrĩkia. Twĩ hamwe na inyuĩ nĩgetha tũrĩkie. Na nĩ ngeithia araheithania. Personal greetings. Verse 3 akageithia mũtumia greet Prisca. Aquila ti mũtumia, no rĩtwa rĩrĩa sound ta mũtumia. Nĩguo. Rĩu agacoka akoiga verse number 6, greet Mary who has worked hard for you. Agacoka agathiĩ ũguo akageithia atumia me hau. Verse 12, verse 13, akoiga greet Rufus, chosen in the Lord, also his mother, who has been a mother to me as well. Akoretwo mũtumia wa bata mũno nginya agatuĩka wa gũtungata Paulo. Angĩ magakĩgwetwo hau, he ũngĩ ũretwo Julia, andũ metagwo Julia. Rĩu atumia nĩ magwetetwo nĩ Paulo nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mũno manaruta. Ona angĩ maretwo a Phoebe, arĩa manjĩrĩirie kanitha ũcio wa Romans. Ngeithi icio iraheo atumia acio. Ithuĩ ta kanitha wa Presbyterian Church nĩ tũkwenda kũ-recognize atumia thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩa Women's Guild, na tũmere mathiĩ na mbere kũhunjia, na tũnyitĩrĩre gĩkundi gĩkĩ kĩa Women's Guild. Support ĩrĩa yothe mangĩenda kũheo nĩ kanitha, ithuĩ nĩ tũkũmahe tondũ nĩ tũĩ nĩ aira a Jesu Kristo. Mahinda-inĩ maya nĩ ngwenda atumia arĩa marĩ kuo a guild moke haha mbere marũgame ho nĩgetha tũkĩrugũrie kiumia gĩkĩ kĩao, nĩgetha mathiĩ na mbere magĩtuĩkaga aira kũna a Jesu Kristo na tũkĩmahoyagĩra. Kujeni hapa mbere. Mwathani aromwĩka wega atumia, aromwambararia
arotuma mutuike ageriru kona kona, arotuika mutuike agutherema thiini wa mawira maria mothe murirutaga, ona kuu kwanyu micii-ini, ona kuu kanitha-ini. Wira munene muno murutaga, tutingiriganirwo ni inyui. We salute you women. Na muri athaka muno, muri athaka muno. Riu no wega kugiaga na mutumia wa Guild, ona atumia aria angi mari guku na ni mendete Guild, ni marugame tuhoe hamwe na Guild. Atumia aria angi mari guku na ni mendete Guild, na ni meriragiria uhoro ucio, ni wega kuneana atumia aya mbere ya Ngai. Ngimuthomagira ciugo ici. Inyue ni inyue aira akwa, uguo niguo Jehova ekuga, ona ni inyue ndungata ciakwa iria thurite, nigetha mumenye na munjitikie, na mumenye ati nie ni niwe mbere yakwa gutiari Ngai ungi wombetwo, ona ningi thutha wakwa gutikagia ungi. Nyinyi ndio mashahidi wangu. Praise the Lord. Atuombe. Mwathani Ngai na mutugima, ni twagucokeria ngatho ni undu wa kiumia giki kia Guild giki twanjiriria muthenya wa umuthi na kumbura na kuga ati ithuĩ turi aira aku, na ni ututumite nigetha tukahunjie ngumo ino yaku njega. Riu ni twaneana atumia aya moko-ini maku, kiumia giki makianjiriria ona makimemerekia ngumo yaku ituike ya kumenywo ni andu othe, na mamenye gutiri Ngai ungi o tiga we, na gutikage ungi. Na ni twahoya favor yaku iguru ria atumia aya, twiga Mwathani wionanie gatagati-ini ka wira wao, maundu-ini mao mothe. Riu ni twiga na twimbura ati kiumia kia Guild riu ni officially launched in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, and may God bless you. May God bless you. Tukurugama na iguru ithuothe otoguo tweka nigetha tuyoere kirathimo twi hamwe ithuothe. Na riu thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uraikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete Jesu Kristo mwonokia witũ, na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ rĩu mũkiumagara ona mũgĩthiĩ mũgĩtuĩkaga aira a kũmemerekia ndũmĩrĩri ya Jesu Kristo. Kĩrathimo kĩu kĩrotũra hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen.